kumwiroreri wa Mombis TV guko ni kwa Mombis TV na nigetwa Mombi wa Shira na muthenya wa muthi ni twetha mugeni uyikoretwo ai trend muno kuria YouTube ni wikorwo akiri na tuktuk ege koretwo ikihura bica cia Pastor Ben na oho turagituka wa gukiona Pastor Ben ni aragithiete haria page ine yake na aratwika wa kumrecognize na nikio muthi to mwetha no before thiete na mbere reke agitira maritwa make kwa maritwa ni Kevin Njuguna Waseke na itura ri ni rio ritu ndi wa Ruiru njiaritwo guku na guku ni kwa haso eni Kevin wesiririe te uke na resiria ni uramenya ni ukoretwo trend muno page ni ya Pastor Ben Reverend Ben wakora JCM na oho turatwika gukiona ati koronia ni aragwethire muthenya ungi na giikaro na wambuyo nake ni arakoretwo agwetha kurathire atia uragena resiria riri ni fan wakwa muno azindi fan wake na kitumi njikire mbica ici ni tondu ndiye corona reciria riu no Pastor Ben akoretwo mundu ina ngoro njega guteithia andu ni nyonete video ciake nyingi muno agiteithia andu na ngona ni mundu mwega na ni mundu murathime haje ni kio gya gutumire kinya gwikira nginya mbica ciake kiria ngari-ini yaku nikio gitumi kiratumire njikire kiria to nani ni ari andeithia muno tondu tiria mbere ndi mui ni tucemanitie muno na ndi kaos ria ndaruta wira kaos ni ari ha ngari na ngamithambia na akandigira tip ya 500 eni ni before kinyete hau hatukutuku-ini ni wekaga kaos mwena uriku mwena wa bypass uthiete UJ ukona kaos etagwo 4N kaos hau niho ndarutagira wira na ni akuwe personally hindi ndamenyaga hindi amenyaga ta muthambia wa ngari eni na kuma hindi yo ri maundu ni macenjetie tuna tuka wa post na akiandika ati na gwituka ati wa gwetha na oho kururia aragwetha maundu ni macenjetie to hau ajireriku to hau riria ndari hau kaos tiho ndi thaa ici ni ndirahota guthukuma na kindu kirahe mbeca gukira uria ndari kaos na meciria makugora tuktuk ni ukiuma kaos meciria makugora tuktuk mokire atia mokire tondu kaos kaos guthambia ngari ukinyie ta 500 wathambagia ngari ta 7 na hau muri anake ta 5 6 7 riu menye the time ati ungienda gukinya mau 5 icio ngari 7 ndungithambi to andu aria angi me hau no nginya muthina 5 so wakoraga muthenya mugima wathambi ngari 3 ugathi na 200 no tuktuk hiuria muthenya mugima no ngwenda thukuma ta kindu 1500 ndina 1500 kana ya muthenya mugima wa thukuma 1500 wow ndina 1500 gaya cia mwene 800 na ni njikirite maguta icio ingi ni ciakwa tuktuk ino in short ti yaku ne ya my cousin na no nginya ndimurihe agurire akinjira no nguteithie we no thina tukutuku tugure tukutuku no utwarithie kimwira ringiremwo niyo akigura tugithia gitwara riko akimihura rangi niguo tokire kumi brand ngimwira mbica iria urenda gwikira ndugecirie gwikira mbica cia Calligraph Jones twenda mbica cia Pastor Ben eni kaya kirite cia Calligraph ari na mbica cia Calligraph Jones ngari ino eni we niwe wacenjirie na uguthiko mbica ici ni ndiciona ngite kiria page ni ya Reverend Ben hari hamuthekie ngei na weciririe ta gucagura mbica ici tondu akiri na mbica nyingi muno page ni yake ndathire haria abrandagirwo kiria ciake kina ngari hetagwo Science Amebri na hau niho ndathire ngimwira ndirenda mbica cia Pastor Ben ndenda gucikira tukutuku-ini akinjira mbica ndina cio no uke ucagure eni na no we ukuriha nginya ku brand we riu
Hai no wale hiringinya ko brand tondu mwiroreri witu bicisi ciothe cia Pastor Ben cihurite tuktuk ngima na nginya ona haha thutha ni andikite JCM something warehire yani kugemia kiria tuktuk ngima. Okay, tini ndarihire ni my cousin no arihire ni undu ni ndire ikirwo guo ni na ndaigana gwikorwo na any complaint asa ndakorirwo na wendo uyu waku munene gwi Pastor Ben na JCM ni gukiuga in short we member wa JCM church ni ndi member to no ko ndigithia kanitha ndi mionagira ndi muonaga online ndi mundu online tondu Sunday nyonaga gute ithaa riu na family ikuria go ijetereire aya ni nguhitia koguo nyonaga tu ndimionere online ndi online bado no ndirathukuma nayo ni aya na niguo na kawe munini uri na andu na andu ni na macaririe tene na nikio ndagwa ngudi tondu andu ni marakonire haria hakururia na marakiona ukihana kaundu kega na mundu hino akenda witanio na the trending tuktuk guy no ni makigwa uri na andu kawe wa miaka igana ni ndi thaisi ndi kindu ki ni ndi wa 1997 na nikio tukiugire tugeni na nikio tukiugire tugethio muthi na niweka wega muno ni gututariria na nituona ni wacemania na Pastor Ben muthenya wa muthi mwera na atia tondu nituona ni mwacemania nake oneka ina shughuli nyingi muno ngai busy koguo tutinari muno no magutani akingurira maria anjiriire full tank yandikite haria page ni yake ni agurira na twaumana ni taumanaga shughuli ora no tulionana ringi ni to ena kariko ari kangi ndamwirite anjikirira ndari ara comment anjire kana ni akuhota na riu ri ona before tuthite hau he kariko ri twagukora haha na niki utarikiria haria ukirutagira wira ni ndiri handu ndutagira wira kila handu ri kuga atia tondu o mundu othe ni ona nduthi ni makoragwo na handu specific agithia gwetera customers yake ni ndiri na irima ya tariu ona nduthi maikarite stage to ona nduthi cio cikoragwo hau niguo wingire hau no nginya urihire nona riu to ngari no ni akiumire riko na game brand utiatigirio na kesi ria gutwara ngari sako-ini bia ciathire hau nikio gitumite ndugakorwo ri handu specific nikio gitumitwo ndigakorwo handu specific to bia cia kuingira sako-ini nicio ciagite na hii ingiko igibatarana kari ki kirabatarikana ningetha ukorwo kiingira kiria sako-ini me no nginya urihire mbeca niguo wingire sako-ini niguo heo stick iyo ona heo sticker no mbia kau niko kaundu karia urenda kwira Pastor Ben kau niko ndirenda kumwira kau noko ino ngari ni renda tu ingire sako ingire irima ihote kumatha wega ta andu aria angi na riu ri thaici nduri sako-ini koguo wamba guikara haha twagukora riu ithaa riri ti andu ingi muno ukoraga bara magithii koguo ingitua ni guthii ati ngicaragia ni ngwaga muno na ni ngucina maguta koguo ni njitagirira mathaa maria andu menyaga ni racava andu ni kumira wira makiinukaga koguo yambagia thaa 10 riu thaa 10 niguo nyumagira riu ngathiruruka raundi no guthiruruka handu hothe na guti mundu ngikuria asa tire mundu nginjuria mundu nginjuria ni nyingirite irima na ndirihire irima riu ndiri wa hau riu hau niho manginjuria ni wageria kuingira handu ni wageria ndie ndageria to ndingikenda gukima na mwiri uyu wakwa ni nyendete thaũ muno ndiendete gucogotha ni nyendaga gubuata mutaratara wego na tugukihope ihoya riu riaku ni ukuingira sako-ini na ndukamake very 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 soon koguo we ihoya riaku gwi Pastor Ben
mwanake ihoya rĩake gwĩ Pastor Ben nĩ atuĩke wa kũingĩra sacco-inĩ nĩgetha agakoragwo na handũ specific arakuĩra. Koguo thaa ici ũtarĩ sacco-inĩ wĩingagĩra wĩra hwaĩ-inĩ. Nyumaga rũciinĩ. Na tokorwo ũrĩ sacco-inĩ ona thaa ici ũngĩrĩ o wĩra-inĩ. Thaa ici ngĩrĩ sacco-inĩ. To ingĩbangĩte raini ta andũ arĩa angĩ ndingĩinũkĩte na nĩ ingĩkuĩte trip kadhaa. Na rĩu rĩ, tani ndakuona tuktuk rĩ, ngoraga ta rĩngĩ stage ndarĩhe kĩndũ 30 bob na nĩ watwĩra cousin yaku endaga 800. Ũmanejaga atĩa mathaa macio kũingĩra nĩ arenda 800 nĩ ũguo wĩna mũtumia wĩna kana? Kũmanĩji rĩu kũdipendaga na gũkĩra gwaku. Okorwo nĩ ũrenda mbia gũkĩraga tene, koguo niĩ njũkĩraga tene by 5 ngorwo nyumĩte ngorwo ndĩ bara. Ingiuma 5 by hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 3 thaa 4 nĩ ngorwo mĩkĩte mbeca icio. Aya nĩ ũkoragwo mĩkĩte mbeca icio? Koguo tuktuk ĩna mbeca biũ? Ĩna mbeca. Na nĩ ũrĩkĩgĩa yaku in future? Nĩ ndĩrĩkĩgĩa yakwa, nĩ ndĩrĩgũra yakwa in future. Na niki ya inspire ntuonire harĩa ha gĩikaro na Wambui ukiuga atĩ ukira anake mahikanie tene. Niki ya inspire uhikanie we munini uguo? Okay, ni nyendete tene muno nĩ ndendaga muno gũcetwo. Tondũ ndonaga mayanko etagwo Suleiman. Nĩ ndonaga ahinga wĩra, twarutaga wĩra nake wea. Onaga hinga wĩra tũbeca twake ndarananga. Woka kanyamũ gakuo akagũra agatwarĩra, to niĩ ndakĩoya ngathi gwĩtũ nuthu. Ũgakora nĩ nyuire ngagũrĩra mabĩctĩ ũguo cikanangĩka. Rĩu nĩ aini inspire mũno, ngamenya onani no nyende gũkorwo na family. Nani ngakĩgũra kanyamũ kamwe ngagĩtwarĩra family yakwa ngekũria. Tondũ anake thaa ici ũngĩmarora anake thaa ici arĩa aingĩ nĩ metete mũno. Na tukwenda warĩrie Pastor Ben before tũrĩkĩtie ũmwĩre ihoya rĩaku, tondũ nĩtũĩ nĩ wahĩtũkĩre video ĩno na no agũthikĩrĩrie kana ona mũndũ ũngĩ amĩone na atuĩke wa gũgĩkinyia ihoya rĩaku. Ũmwĩre ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ, ona tokorwo nĩ mũgĩtuka gũcemania nake no akiuma very busy. Ihoya rĩakwa nĩ anyingĩrie sacco-inĩ. Ĩno ngari amĩingĩrie sacco hote gũthũkũma. Kana akĩnjitage rũcinĩ gwake ngagĩthamba ngari yake magũrũ. Aya no ũthambie gwake bado? Ngamĩthambia magũrũ, ngamũthambĩria kũu. Ũkaingĩra gwake kĩroko hwaĩ-inĩ goka tukutuku. Ngoka tukutuku-inĩ. Ũyũ nĩ mwanake mũgĩ. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua ihoya rĩa Kevin. Kevin. Ihoya rĩa Kevin nĩ Pastor Ben atuĩke wa kũmũingĩria sacco-inĩ nĩgetha agakoragwo na irima rĩrĩa arakuĩra, tondũ ona mathaa maya angĩrĩ o wĩra no ndarĩ wĩra tondũ ndakĩrĩ handũ angĩthi gweterera customers. Na nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania gũkũ nĩ kwa Mombis TV na ningĩ gĩtwo Mombi wa Shira, mũndũ ũkũnjoyagĩra video mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Gĩikara na Wambui, na thengiũ mũno.